mothe na nikio turakenerera na nikio turiga ni Dithemba ni mweri wa Kirithimathi mweri wa mathiguku na macabasi maingi ni tha cia Mwathani na no kio ingienda muno makiria twire baba ni wega ni tondu ari tariki 2 twatigia matiko maigana mwaka uinikiririe na ithe ti baba tuturitie na ithe ti Mwathani ukumenyereire na thiwe ti utwaranite nawe. You know, the good thing ni ati ona maundu ukioya marari maritu kana ona ukiuga ni maritu muno makiria na mutururi kuigani ugukomeire muno ni ati Mwathani no akuhaga riumiriro no akuhaga riuriro ni tondu we muoyo ni urahuhia ni uraria ni uranywa ni urehumba nduri njaga tigana kiria wikirite o kiria wikirite ni Mwathani ukuhete ni ati ni akuhete riumiriro ni tucokie ngatho na tumwira ni wega Mwathani ni tondu wa gutwenda ni tondu wa gutumenyerera na ni tondu wa gutuikaria tuge thai thathia Ngai thai thathia Ngai thai thathia Ngai thai ni twagutia Mwathani we Ngai mwene hinya wothe twiga gutire na Ngai ungi ohana tawe ni utirithanĩtie na ithuĩ Mwathani kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ kwĩ January 1 Mwathani na thao mũthĩ tũrĩga nĩ Dithemba 2 nĩ ũtũikarĩtie na ũgatumenyerera koretwo arĩ rũgendo rũnene mũthamaki mwega kũngĩ kwĩna mĩambato na mĩikũrũko no nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ tũtiganĩirie mũraithi mwega nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ haha watũkinyia baba twĩgũthaithana nĩgetha na matukũ maya twatigia mwaka ũyũ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ũtũgitĩre na ũtũmenyerere ithe witũ ũngĩona ũru wothe Mwathani ũtũhithe ndukareke mũthamaki mwega Ngai mibango ya uria muri iguru ria miturire itu ikinyanire tonegera mũrũri itu moko-inĩ maku nĩgetha nakio mũrathime no mwĩke wega mũtindie thayo tukambire mũthenya ũmwe watuhe Mwathani etikira gutindania hamwe na ithuĩ etikira gututongoria uhotani waku Mwathani urokionekana maria mothe matugĩteire hinya Mwathani niwe twehokera na nĩgetha mũthamaki mwega ũtũrũĩrĩre ũngĩona ũru wothe Mwathani ũtũhithe na utume twagĩrĩrwo nĩ mahinda na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai thana Jesu mũkũri witũ twahatũkia thathia Ngai thai thathia Ngai thai thathia Ngai thai oya thank you ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa Bariamu taimeri Maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa kumũra kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Mũrang'a gatura Kengumo tandegwa ndoigetagwo gagaturi haria mukuru ya Wanyagathanga wi muhoro na wi mwena uriko no jeriko tukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ni @Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo tu yakwa nĩ rĩ kwenda no tigũgĩtua cira na nĩ nyendaga gũkĩmũrĩga kũrĩa ngakĩmenya kana twĩ online ngakĩmenya kana twĩ chonjo na nĩgetha wakĩnjarĩria na ndigagĩũke ha gũkĩarĩria na nĩgetha na ndikauga nĩ ũranyona ndũrakĩnyona getha okorwo ndikĩrĩ kuona ketha karĩa gagĩka the necessary oya yeni twĩkuo kũrĩa thĩinĩ wa Facebook twĩ live koguo no ũkorwo ũgĩikia mũhwa waku kũrĩa no ũnjĩre wĩ mwena ũrĩkũ no ũnjĩre mũtirithanĩtie atĩa na mwaka ndũrĩu nĩ kũinĩkĩria tũrainĩkĩria by the way tu harĩa heragwo nĩ kipindi cha lala salama nĩona haha ndagĩka 40 ndagĩka 45 hau ũguo ndagĩka icio nĩho tũrĩ iria cia footballer ndagĩka icio nĩcio tũkĩrĩ cia lala salama na ndiyo mwaka waku mũtirithanĩtie naguo atĩa cia watĩa maundu maria wandikire handu ri ni ndiwe karatathi kau kari kagire rukungu ni utikite tuigatha ni ndiwe no ni hako uria njui ni ati Mwathani ni anyendete ni njui ndi muoyo ni njui ndirahuhia okay kuri moga ni kuhihia ndiwe kwanyu mukaga ni kuhuhia kana ni kuhihia kana ni kuhihia kana ni kuhuhia ni sawa no hau ni njuka ngakiuria ati ungikiuga ni kuhihia kautagiwa kuhuha tondu thiuga ni kuhuha mwaki ko ni kuhuhia kuhuha mwaki ti kuhihia mwaki okay ni ndi na thina nino kana turute guthoma Gĩkũyũ fatari atĩ tũraiguithania o ũrĩa ugaga kwanyu kana nĩ kuhihia kana nĩ kuhuhia kana nĩ kĩ kana nĩ igati kana nĩ igata rĩothe no igata igati hatirĩ na thĩna rĩu rĩ reke ndĩmũtambũre na no ũrĩa ndoiga nĩ atĩ ndũkenyarare ndũkanehũthie ndũkaneire nĩ tondũ
wa maundu maria rigi maybe actually andu marari na cira na maundu maingi muno makire maratanyite na ngure gatiri gaturu kandito kuri turabire na January tutire na umuthenya wa umuthi no ni tondu watha cia baba nikio we ho umuthi kana wina fear kana nduri tutikwa gukoma ni undu ucio na tutikwa gucokeria mwathani ngatho ni tondu kuri mundu wina fear na ni agutigira agutiga uguo uharite uguo harite hau atiro gituro ri uharite taborore mwathani uria kwendete ati ni turaigio horie December ni atukinyiria December taborore kwendo cio tu gwiraga ko ni twandikagirwo handu urihage muthenya o muthenya watura kiumo umuthe na biro yake yariera ingi ni itagekire kuo ona he mundu ainite karwimbo ati korwo mwathani ni yaga mahakiri atheni mangiri yao koronio ya gai haki atheni tugiri yao no tutire besha sako mutwaragira endo yaga mahaki Jehova Ngai wa iguru endo yaga mahaki mwathani tinda hau wewe tinda hapo kiu ni githweri sanifu na ile mufti imefuptisho good morning one Dr. Hooker arajira maina twe hamwe muno Kikuyu na ni utukenagia muno ginya riria urathoma mohoro geithia cirwa kubwa seeds na Nancy wa Spices Alex kuria Kawangware thenge muno makiria Dr. Hook ni gukururia hamwe nani thiini wa mitambo-ini ino ya Kameme TV ni njui to nginya ngiara hukeire guku no oiga reke tutirithanie na kanda no na shukuru sana. Okay, no cionge warahukite reke nyambe thikore thiini wa Facebook na ihenya he mundu ratwo wa weru wa keyboard ekuria Naivasha Mirera arajire mitambo-ini muno makiria githua koine wa Kamacaria ni njamba ya kuria kiria-ini okorwo ndirakehetie kiria no me Kamacaria na kiria-ini ni stigarite na ino Kristas kana muno makirite no ni mambataga maguru arajire kuku bahati kiria-ini athia gutwara indo bahati arajira na bahati Nairobi pamoja and Merry Christmas in advance. Thank you muno makiria ritukinyire ona tugwambia kuinirwo ha majingo bells aha rori mahinda matare kunene. Thank you muno kiria githua koine Peter Moiro we kuria Kinangovu engineer waru ni mukuru no amenya turi agiko ithuena no nginya irio ikoro ciina waru no nginya irio ikoro ciina waru by the way ni tani ndira waru ndigathira kau ndigathina taga kage kuyu kiria kingi ngathina kage kuyu ari angi ka waru igithari waru thukuma mboga waru wewe wothe waru John wa Kiria-ini urajira good morning to my brother thenge muno makiria Kiria-ini kwerwo atia na nikugweteta Kiria-ini ndigukiuga wi haha Karis papa good morning from Karatina Gado gucera thomo ria kwagirire ni Gado niguo ti Gadu ni Gado kana Gadu ni ndiwe njira ikira oko ni Gado ri njikirira kanyamu karia twekira haria ka o ni kuri o na ni kuri o njikira kau ti kau ni ga atari kanyamu iguru geto gata kanyamu kau ndiwe Pastor Paul wa Free Area arajira good morning na mitambo-ini muno makiria Free Area Lanet Nakuru City. Okay, thank you. Free Area niko niha okay Free Area kundi ko kwe free niguo thank you muno makiria kama musanangu good morning pamoja sana hapa Gatodo South Gatodo ka muhuro Gatodo ya muhuro tika muhuro ni ya muhuro murato maru maikara atia okay gate iguru ero ni toguo ni ndio no inite we no ewe etagwo atia Samu ajokia kuria gate iguru arajira twi hamwe muno makiria nima yao ni mujohoraga ni mutumaga ngoro yako ekene ni tondu ramya kwarahuka tugo tugitirithania mimi nasemanga si jambo la kawaida na si lazima ungeraukia hapa lakini ni kwa sababu ya upendo wako mwingi umedecide kwamba lazima tu ajamane pamoja naye no nginya tutwarane okahora na ndĩrona maũndũ motetini maingĩ mũno makĩria by the way tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ ma siasa mũno nĩ tondũ opposition ndaigua nĩ ĩraingĩra thĩinĩ wa mũtego-inĩ wa president
na president nake nĩ araugire nĩ akweheria atĩ nĩ arutĩire mũkana arĩa marahũthĩra goons kana nyanake gũthararia thayũ wa bũrũri. Rĩu haha rĩ niĩ ndiramenya ũrĩa hegũthiĩ nĩ tondũ president nĩ arĩga gũprove nake mĩcemanio yake nĩ thiagwo nĩ nyanake nyingĩ mũno makĩria ciĩna nduthi ũtimenya kũrĩa ciumaga harĩa cithiaga gwĩkĩrĩrwo betũrũ maguta nduthi ciao. Niĩ ndiramenya haha kana nĩ ekũrũa mbara ĩno nĩ ekũmĩtoria nĩ tondũ rĩu mũthenya ũngĩ arega gũthiũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩ niĩ ndikwaria mũno ngũkĩaria njuge atĩa no nĩ atĩ president akĩrĩ na wĩra mũritũ wa kũrutanio kũringana maũndũ matirathiĩ wega by the way, na haha ti harĩa ngwĩciria no rũtũ-inĩ rũrĩa rwa Muigai wa Njoroge atĩ mahinda matirĩ rĩa kweragwo gwĩ thayũ, tondũ rĩu rĩ arĩa makiugaga nĩo rĩ nĩo wenye wanasemanga nĩo wenye nchi magĩtũhe 50 na 200 na ithuĩ rĩ tũgathiĩ gũkimana ta ngima, tũgathiĩ gũthũkia mĩcemanio nginya ya andũ arĩa angĩ. Kwanza rĩu gĩko kĩũru mũno ndĩronire gĩekwo kũrĩa mwena wa Kariũbangi kũhũrwo ingĩtia gas kanitha-inĩ, kũhũrwo ciana tia gas tiarĩ hata tuanagĩra cira tondũ wĩra ũcio nĩ wa Mwathani tũngĩamũtuĩra ũmũthĩ. Tigane harĩa ona ithuĩ tũtarĩ ega tũngĩagũtuĩra ũmũthĩ ũngĩthiĩ atĩa thĩinĩ no amenya ndinakuorota nĩkarakeheta umenye kũrĩ marĩ kuo ona guka wanyu arĩ o kuo hĩndĩ arĩ mwanake ti mũndũ waragia itũra rĩa kwanyu thaa ici aragia nyoĩ njanyume despite hinya ũrĩa wothe anakorwo arĩ naguo. Rĩu niĩ ndigũkĩaria mũno yani tua cira wĩtuĩre by the way ndũĩ wahota kũhana gĩtonga kĩrĩa kĩarĩ kĩnanu na wone ta gũtarĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũkĩrĩ na indo ũthiĩ nginya ũgaikia matiangasi kanitha-inĩ. Niĩ ndigũkĩaria mũno ndakiuga atĩa abana thengiũ mũno makĩria Elijah Gĩthua Mũnyugĩ wĩ kũrĩa Pundamilia Makũyũ, na Makũyũ nĩ ndĩkũĩ tondũ Makũyũ rĩ nĩ Makũyũ na hau Kabiti na hau ũguo nĩ thiangĩte kana Kabiti ndĩ Makũyũ aca we Makũyũ we Kabiti ĩ Makũyũ githĩ mũtirĩ wodi ĩmwe nĩ kũu ngĩũkĩte mũno wĩra maembe na hau maya hana gũkũ mwena wa Randimawe nĩkuo ndendagĩria na andũ amwe nĩ manyuna makarigwo kanona ndĩkũmoa mũno kũmacũnũra hĩa tawaru kairĩtu gagaturire kendĩkie na kona nĩgetha thimũ ĩno ũrĩa wa gatheti kambagĩrĩrie na oya kĩhuma witũ ũhoro wa rũcinĩ rwakwa nĩ rũrathime gũkũ kĩa Mwangi kĩa Mũrĩga turi twĩ hamwe sana ukaiga ngwarahũrĩre your mama Jane Muthoni wa Macharia wa Wokavi no koiga nampenda sana tumwendete mũno ngatho cia mwanya nona nĩ twainĩkĩrĩria mwaka we Mary Hector nona rĩu twĩ December Mary Hector by the way ndarĩ kĩharũ mũkwarĩ mũthenya ũrĩkũ kiumia ndarĩ kũu kĩharũ ni Murang'a County harĩa Murang'a Town harĩa Ihũra Stadium nĩkuo ndarĩ nĩ ũndũ wa Karanja ngũĩ wa Karanja MC na igongona rĩarĩ ithaka mũno makĩria by the way na rĩagemetio nĩ atongoria a kaunti ya Itaga Murang'a ngatho cia mwanya tagorete Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Jionicho Senator and some Siri Kanyunyaine and other MPs MCs ngatho cia mwanya Kamau Dutu Stanley Kagoni there na ikari yothe ya kũrĩa kaunti ya Itaga Murang'a. Ndenda gũthimwo na ũrĩa ũngĩ wa studio na nĩgetha ngorwo twambe tũrathe rĩera na nĩgetha thutha ũcio tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Kijana mwalimu anakuja yuko tu hapa hayuko mbali na sisi na niwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩingĩra ngathĩti-inĩ citũ na tũkĩmenye maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ ici. Ndona nginya ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa Russia mũndũ ũrakĩrĩ ndereba kuma haha kuma haha hetagwo atĩa nĩ haha nĩ ndaha rĩtwa nĩ rĩrora ngathĩti-inĩ nĩ yandĩkĩte nĩ ngũhathoma hetagwo atĩa Rwaka ĩni mũndũ ũrarĩ wa matatũ arĩa arĩ wathi kũrĩa Russia atĩ nĩ akũheo wĩra mwega athiĩ Russia aranengerwo mũcinga na aroragĩrwo mbara-inĩ ya Russia na Ukraine. Ndeto yake hamwe na makĩria tũgũkorwo tũkĩmĩthoma na no wega tũkĩmenyerere kũingĩra mĩtego-inĩ nĩ tondũ nacio thũ cia mĩoyo itũ no nyingĩ. Philip Kama wa Zima nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Zima Manuan Karstage
ya ndiri urajira wetu well represented. Gatho cia mwanya John Dirango urajira timarahuka, good morning, tuko pamoja na mbarikiwe sana, nawe pia upate baraka zake Mwenyezi Mungu. Mimi wacha basi kwanza nifikishe hapo na ili nitupokee utabiri wa hali ya anga. Ni hali ya anga ama ni hali ya hewa? Hewa. Wenzetu kutoka kule kwa bani wanasemanga hewa. Tuna ndani ya soka. Gatho cia mwanya thengio muno makire ndagicokereria ndoka thutha wa kuratharia na no akimenya uria maundu magukorwo matariĩ nigetha ukiumagara ndugakiumagarĩra gũtamũrũte bangĩte ndo hata kumagara na ngambuti kana kovo coke ukore riarite kwara kana umire na burana ya Kenya au
Ugikinya broti ya kwanyu urugari ndurahe kohoro ni uria rigukorwo riakanite wina umenyo twina kijana mwalimu thini wa studio cito no tugoro tugitithania nake actually muthenya wa muthe ndukawona ringi tondu gutire Dithemba igiri gakorwo ku ya 2025 no ino koguo uhuthire muthenya uyu na njira mwanya ukimenyaga baba ni akwendete na ngwiraga baba ni tondu Ngai witu ruga ithe witu we iguru muno ritwa riaku ni ria muru baba we kure iguru muno karibu sana ndaigua warokera ihoya tondu imagine ni itutwe Dithemba na mwaka ni wathira mwaka wa inama no inama oru muthenya ungi maturambiririe Januari haha muthenya ungi twiranage mwaka ni mucwa muno ngwiraga Januari yakinya Januari 6 mwaka ni wathira riu uyu ni wekate no wathira na gicoko tutire turaria ndira nyambe ndugie mwaka tondu arugirie ri dikiria ni ndugagia November koguo riu arafu ni tukubanga kawathomire kia otho ni muthenya aria mamiugire okay mena baba haria ma decide riu kihumo ni oke ni ba na ni ndugagia Dithemba riu gutire na uru na twambe tugeithie mutwiroreri kuria guothe aratwirorera haha mtandao-ini kuria live guothe na kwamukire ngeithi ciao Karoki Gerard mari na kawira karo haria Ola Energy mauga ni 24 hours mukiresi kama Texas kinyozi muthuri Murakaru na wairi muharia tondu ni athurire thirikari ino ni akire campaign muno agicoka agituika frustrated na andu aria marakaraga ni thirikari ino ni aria mamithurire mahorere ithuĩ twathurĩte Raila ri yameria atiriri agwicagurira ri rwa gwicutha rutire ruo na mukiresi wanyuika wakungu ndamugeithia muno na mbuthia wa taxi haria Zambezi no araruta wira afanye kazi wa taxi pale fanye kazi kabisa riu ri opposition ri ndigithire kwiruto kwina dalili icio na niwo ndirona ngatheti ino ya People Daily rakiaria karatathi kana mbemwe Thaimoni no agithire ni Thaimo Simon wa mamu na baba wa Simon na ni raje okay ageithike sawa okay nituthi ino ngatheti ya People Daily karatathi kana mbemwe na karori atirire is the opposition falling into Ruto's trap na tugakirwa atirire analyst kana ndura mathathauraga maundu make utetire mathimo ria ndeto ikarite na uria githurano kia wiki thiru kirakorio gitabarirwo na uria kirakorio gitabanio kuria marahotanire amwe na angi marakiinuka mucie maroiga atiriri ati ndeto ino you have exposed the president's secretary 2027 project kuratuga kwina karatasi ya thiri muno makiria na amwe ni mambiriria kuorotwo na kwanekwo ni uria githurano giki kiratabanirio ndeto ino ngamione gitwarithio na njira ndaya karatathi ka namba 5 na turirwo atiriri kijana mwalimu Ruto arabandaga andu aria me thirikari-ini na aria me opposition kule magalini atiriri na haha mugikuyu ni tukwenda twarie ndi kana tuguthie thutha wa hema asa ni tuthire thutha wa hema muno tuke mbere ya hema tuikara hema-ini matweherere tondu kurathie atiriri nie nawe ni twerana nie ndikurugamia candidate nawe ndukurugamia candidate Simon ni ekurugamia candidate nie ngacoka thutha wa hema twi nawe tukaheo kiria twaheo ngoka guthukia na niguo kurathire ta riu kuria Western kuratuika marwari ni aronetwo kando nigetha agithura candidate wa DAP Kenya ri athure candidate uria utangihota githurano uyu wa Marujini haya kuri na andu maratuika atiriri o haha opposition-ini ino ri kwi mundu uracoka thutha nigetha kuria mbere nothi na kuria kungi gutikahotano haya magacoka mageko kaundu kangi tondu Ruto ni amenyire Gikuyu ni kiendete mbeca we wona waikia kura ri ukahura mbica
ukauma ugakora kihumo ukaneo kiria uraneo ukendio rigithathi na he mundu uranjirire atiri by then na ndireciria uhoro ucio ndirona na 2027 twena thina muingi arauga atiriri ni ona tiga ngiri icio 5 murauga kana 2 ona 500 ndakwire mundu muhutu ri mundu muhutu gutire mundu atangita nyina karatathi kana namba 5 tiru kuria mbere ni karari hena mundu uramurikwo thiini wa mwena ucio matuika ni akanite muno aretwo mutha Moses Kuria ri ni umwe andu aria maratuika atio nao makoretwo makihuthirwo na kana mahuthirirwo ni William Ruto tondu Ruto ari na candidate mundu gwitwo Kuria ati idea yari ya kugania kura niki mundu uri arehire ndari ati acide arehete mundu ucio tu nigetha akorwo akigania kura cia Mbere North ora utuika ni akiregete na gukorwo akiuga ati kura ina andu ingi makoretwo makihuranira marari thiini wa kihitahitano kiu no ni ati Kuria muhotani wake ni ari na aitagiri ni ngiri ona ndana kinya ari there about the margin li yari magana I think magana mekindo magana koguo nona dio cannot rule out that tondu ni ahotire ku succeed na kura over 1000 muhotani wake koguo kuratuika ni jama ni kana ni mufango afagitwo ni William Ruto wa kumurehe nigetha oke na candidate wake age kuyeheria na nigetha aganie kura icio cia Mbere no uguo nuguo utikane riri na ni tuthomaga kuma history kihumo mwaka wa 1992 ri Kibaki ni arugama president Matiba ni arugama president Odinga uria mukuru tigari uyu urari prime minister ni arugama president no kura cia Kibaki na Matiba ciecika ni ciahotete Moi no Moi aikarire thi akigayukania agifanda ni uririkanaga na ni ndana kwira wite muthuri ugwito Mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri akwire uria mekire ati Matiba agiuka ri moire andu makimatwara airport Matiba akioneka aigwitwo muno akioneka ni endetwo muno nigetha magwithie Odinga na hau niho magayukanirie the united opposition o toria o umuthi na tactic icio urerwa atiriri President Ruto ri ni athomete kuma kwi Moi na ni athomete kuma kuri ari angi mana koromeho koguo ri ndari script ingi arahuthira acha we waingira kuri opposition ni kuga he andu aku mbeca cia campaign no ucoke he opposition mbeca cia campaign omegayanie nigetha kura iria mangioire situranirwo situike nyingi ri na macigayukania and this is what is happening and actually the Twitter ada ko you know though sugar I think anything is possible no todo na interest ni possible no ruha ha mundu gwitwo Gachagua ri he mundu retwo governance and political analyst professor Alfred Ogola we are got the DCP party leader Rigathi Gachagua and all the united oppositions are Ruto's project by the way no kore but how you know how neho de na njiri kidogo tondu taru ri gite kia DP ni gite kirari kinene muno dio Gachagua agirutania wira atia na kana igore project ya William Ruto atia ahaguritwo gite kinene uguo akorirwo akia ni uri waigua riri ati politics ni uhoro wa interest riu nie nawe tutaiguanaga twakinya haria mbere kwi mundu weciritie Raila ni makaria na Ruto no uririkane haria twari haya 20 kwari mwaka uriku 2018 March 9 no weciritie ati Uhuru no magaithanie na Raila no uririkanaga handshake no but you see this guy arari thirikari-ini iria ateithiririe hanene kumiga augaga atiriri no ngithikiria Gachagua ni egukwira augaga atiriri reke nyambate kirima rwimbo rurainu ni nyambatite kirima Sara K nyambate kirima wona arehe kirima riu ni tugucemania haria thi wa kirima tumenye ni but you see Ogola arori atiriri
how comes ati andå aya no makorwo magicelebrate tå tunini å guo ta KMCA hĩndĩ ĩrĩa marucĩte itĩ nene ithathatũ na kaĩ matarĩ na strategy ya ũrĩa mangĩkorwo makĩng'ethanĩra na William Ruto na mahote gũkorwo makĩoya ũhotani? Marauga atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ kĩerũ o ta ũrĩa UDA yagiire President Uhuru ĩrĩ o njeru, nĩ ũririkanaga UDA yathondekirwo nĩ ya Kindiki. Rĩu koguo no ma celebrate win ĩno ona akorwo nĩ ya MCA tondũ kĩama nĩ kĩerũ namba 2. Kura ici irahotanirwo rĩ citinahotana na margin nene. Ũguo agĩkorwo mũndũ wa mbere no thi arahotani na 394 kana 400 kura rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona opposition no ĩrekĩtete no ĩrageretie na kĩama kĩerũ. Namba 3 ndũkanecirie kana Mũgĩkũyũ agakira akome ecirie atĩ Gachagua ndangĩruta wĩra na Ruto, atĩ Mũturi JB ndangĩruta wĩra na Ruto. Na haha rĩ magĩikara thĩ rĩ rĩu JB nĩwe ũkũhũrwo mũno tondũ DCP mekuga atĩrĩrĩ kũrĩa mbere no thithe tũtirarĩ na candidate, we nĩwe watũheire candidate ũyũ ũretagwo Karis. Sawa, koguo we nĩwe ũragũire, ithuĩ tũtinakate tũtinagwa. Gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte gĩa 2027 rĩu ũreke DCP candidates makorwo nĩo marauga throughout Mount Kenya tondũ aku nĩ marekire atĩa nĩ maragũire. Rĩu Gachagua agĩthiĩ negotiation rĩ ena upper hand tondũ nĩ ekwĩra Mũturi we candidate waku nĩ aragũire. Nĩakwa niĩ ndĩ na MCA na niĩ ndĩ na MCA aigana ona na kwanza ona ndinamona Mount Kenya, ndamona kũndũ kũngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩama gĩako kĩna regional kana kĩna national appeal. Ũguo reke ndũgamie candidates we ikara kando. Rĩu mũndũ ũrĩa ũraruzire mũno nĩ JB Mũturi. Nĩ Mũturi. Okay, tareke tũthikana namba cigana kana tũthikana namba 3. Katika namba 3 karatwĩra how technology is shaping the 2027 elections na tugakĩrwo ũrĩa ũhũthĩri wa nenda na mĩtambo ya kĩrĩu na nyamũ ta AI irakorwo igĩthiĩ na mbere na gũcenjia ũhoro ira-shape gĩthurano gĩa 2027 nĩ tondũ analyst marakiuga atĩrĩrĩ transformation ĩno rĩ nĩ undeniable na kũratuĩka nginya message can be tailored to specific regions and languages and age groups and they can be deployed at lightning speed. Nona organization ĩrĩa ĩna Gen Z nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndakwĩrire ndamagũrĩire chips ndacemania nao marorete wetagwo kwa mũtumia wĩho. Haya andũ aya nĩ marahota ku-organize through mitandao to gũkũ rĩu gũkũ tũrathoma onere ndũyũ na ngathĩti itũ tũthoma onere tũtiprintaga nĩguo twĩna app ya kũmĩthoma na waya mena apps cia gwĩka maũndũ maingĩ na nĩ mahũthagĩra X mtandao na kũndũ kũngĩ Snapchat maka-organize na makahota gwĩka ũndũ. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtigĩra tondũ andũ aya matina register kura nĩkĩ kĩratũmire mage kumĩra. Wathiĩ kũrĩa gwa Karici na ũrĩa ũngĩ rĩ ndũnamona tondũ korwo Gen Z nĩ maroimĩrire rĩ obviously Karici nĩ angĩrahotire no matinaumĩra. Ũguo rĩ rĩu nĩho ũreyũria atĩrĩrĩ ithanwa rĩrĩa maigĩire President Ruto rĩ ndarĩ ararĩme na kanona ũtũrania atĩrĩrĩ ona no korwo nĩ maigĩirwo tondũ Ruto nake nĩ arahũthĩra siasa kuma cia tene actually ngwĩre onake nĩ bangĩte ngwĩre na nĩ ngwĩraga opposition mũgĩbanga mũtigecirie mũtirabangĩrwo na nĩ ũrona atĩrĩrĩ ona inyuĩ mwĩ opposition mũratwo kando harĩa tugire mũkagayanio tondũ nda cianyu nacio rĩ nĩ inenehire mũno ũkoya ũgathiĩ ũkagayũkania kĩ opposition. Koguo Gen Z mũgĩcora mũmenye ona inyuĩ nĩ mũracorerwo na mũtigecirie atĩ Ruto nĩ gũkoma akomete tondũ nĩ arenda tuta na desperate atĩ nĩ arenda kĩ nĩ arenda tamu icio ona no ũkorwo arenda nyingĩ gũkĩra irĩkũ gũkĩra icio. Koguo mũkĩmũcorera na inyuĩ mũmenye no areka atĩa no aracora no nake president ndagecirie atĩ Gen Z makirĩte tũhũ aca
mena strategy. Ona mena strategy ya. Okay. Rĩu kũratuĩka ndeto ici cia AI rĩ. AI nĩ ndo. Artificial intelligence. Iratuĩka nayo rĩ, no ĩhũthĩrwo nginya kwaria maheni. No ĩhũthĩrwo propaganda. Tondũ na mũndũ gũtho President Cabinet Secretary Musalia Mudavadi akorirwo akĩũria young Kenyans ati to tread carefully online. You know, he warned that misuse of social media, whether for harassment, mockery, or malicious attacks, can have Kĩndũ kĩrĩa kĩratũma igue Mudavadi akĩaria no rugari ũcio rĩ nĩ tondũ nĩ marahĩtũkirie watho ũyũ wa cyber crime. Atĩ no ũthitwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kwandĩka content kana nĩ ũndũ wa kũgenerate content. Koguo nĩ moĩ. Although watho ũcio ona waũtwara igoti-inĩ rĩ ona korwo wĩ jaji ũtarĩ logical. Nĩ kuona watho ũyũ rĩ wĩ against katiba kana freedom of expression. Tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa katiba kũria kĩũria. Angĩkorwo thirikari ĩno nĩ mamĩthurire rĩ, angĩkorwo thirikari ĩno nĩ ĩrarũgamĩrĩra ona ũrĩa ũtamĩthurire nĩguo no ũmĩũrie kĩũria. Biũ na macokie. Na no ũthiĩ ũma-criticize tondũ rĩrĩ ta rĩu for example tũngĩaria ũhoro wa gũkomba makombete maratwĩraga atĩrĩrĩ atĩ tiririoni 5 rĩ no cihote kũgarũra bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mĩaka 30. Na rĩu twakauga nĩ akinyia mĩaka 90. Na ndatigĩtie hanene. Hizi ciana itaragia ciake. Mĩaka 90 nĩ egũkinyia mĩaka 90. Na nĩ egũkora transformete bũrũri ũyũ kahana Singapore. Hĩndĩ ĩyo rĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩno 3 akoretwo agĩathana rĩ akombete tiririoni 12 na itirĩ ira transform bũrũri ũrĩkũ. Nginya we mwenyewe weciria ũkĩũria atĩrĩrĩ tiririoni 5 thĩinĩ wa mĩaka 30 rĩ nĩcio igũ transform bũrũri na iria ũkombete already citi transformete. No twĩna thirĩ toko itikoretwo igĩthiĩ development -inĩ. Twĩna thirĩ mũnene gũkĩra 12 trillion thaici as we speak. Rĩu mĩaka 90 na tũtirĩ first world tũtirĩ wa Kenya Singapore. Ona korwo heo mĩaka ona korwo nĩ aheo tu tamu rĩ mĩaka 90 araugire we rĩ ndagũkua atonete bũrũri ũyũ wa Singapore. Erorere. Tondũ nĩ aragĩtara akauga atĩrĩrĩ atigia mĩaka ĩngĩ tuge 6 ya gwathana agakinyia mĩaka 90 rĩ ena mĩaka 20 na kĩndũ egũkorwo enja akĩrorera bũrũri ũyũ ũgĩtuĩka Singapore. No rĩndĩ mbeca iria arauga cigũtua bũrũri ũyũ Singapore ahũthĩrĩte nyingĩ kũrĩ icio. Aya tuthi haha mĩgũnda hena ndeto ndona ingĩagĩra hau kĩanda rĩ turerwo atĩ Land Court to clear cases within 2 years under new Senate bill. Senate ĩna watho ĩrathondeka kuga atĩ mawatho kana macira ma mĩgũnda makoragwo makĩoya ihinda rĩtanyihĩire kana rĩtakĩrĩtie mĩaka 2 macira gũkorwo magĩtuithania. Nĩ ũkũmenya kũu nĩ gũkoretwo kwĩna macira maingĩ mũno makĩria o karatathi kau tu mathaimoni kana namba 3 hau kĩanda nĩho ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio makĩria. Na ngwĩre actually ũhoro wa mĩgũnda rĩ korwo no kũhoteke tiga ithuĩ policy-inĩ tũkiugaga no tũtiĩkaga. Tondũ ũhoro wa mĩgũnda ĩno tũraria ũhoro wayo ya succession rĩ nĩ kuga baba wanyu nĩ agũtigĩire kĩndũ guka wanyu nĩ agũtigĩire kĩndũ guka wanyu nĩ agũtigĩire kĩndũ kũrĩ andũ maracaba mena indo no matingĩcihũthĩra. Kũrĩ andũ marakua mena mĩrimũ mena indo matigĩirwo no matingĩhota gũci access. Nĩ tondũ kĩ tondũ kũrĩa family-inĩ rĩ andũ nĩ makararanagia mũno. Mwerana nĩ tũthiĩ gwa cibũ nĩ tũroke gwa cibũ tondũ succession yanjagĩrĩria harĩa ha cibũ nĩgetha mwandĩkĩrwo marũa meho nĩgetha mũthiĩ next step. Tondũ cibũ rĩ na andũ a nyumba 10 rĩ nĩo moĩ andũ anyu. Ndũĩ niĩ no ũke ũnjĩre no ũhĩngĩce ũnjĩre atĩrĩrĩ ona Wanjikũ ti witũ ũnjĩre Wanyua ti witũ ũnjĩre ona Kĩhumo ti witũ no cibũ nĩoĩ ciana cia nĩoĩ maũndũ mothe. Koguo rĩ succession yanjagĩrĩria harĩa ha cibũ. No nĩ ũndũ wa andũ kũgucania nĩ ũkoraga ta rĩu kwĩ family ĩrethire igoti-inĩ mĩaka 38
magĩgatuithania cira. Ũnjĩre atĩrĩrĩ mĩaka 38 rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩ marĩ indo ici, andũ arĩa marĩ magaĩrwo indo ici maracitiga tũcũcũ na tũcũkũrũ. Cirĩ o haha. Andũ othe andũ kaingĩ ti andũ aingĩ maiguithanagia kwanza kũrĩa gũtatigĩtwo will ĩrĩa twĩtaga intestate. Atĩ mũthuri rĩ kana mũtumia rĩ nĩ arakuire no ndanandĩka kĩ? Ndanandĩka will. Kana ndaraikarĩte thĩ akagaya. Na haha nĩho twĩraga Mũgĩkũyũ atĩrĩrĩ, ĩ tondũ nĩ tũrakĩmwarĩria. We ikara thĩ wamenya ihinda rĩaku nĩ rĩakuhĩrĩria rĩ, gaya indo. Ona tugaga ũtegũkua kĩrĩa ũranengera mũtumia ũmũnĩ, kĩrĩa ũrane ciana. Tondũ kũndũ kũingĩ nĩ athiaga thabarĩ. Tondũ kũndũ kũingĩ rĩ nĩ mũtumia na ciana maragiana kana mũthuri na ciana maratwarana magoti-inĩ. Mũgacoka mũkoya court process mĩaka 12. Ikoya ihinda inene mũno. Ikoya ihinda inene mũno. Rĩu rĩ ona igoti rĩauga ona senate yauga atĩ nĩ rĩhiũhagia. Ĩrahiũhia na angĩkorwo andũ matiraiguithania ona wekĩra watho andũ matigwĩkate. Tondũ kũiguithania ti kwa watho kĩhumo. Aca. Tondũ na kwa andũ maiguithanio matigithia magoti-inĩ macio. Ona andũ ona inyuĩ mwĩna macira ma magoti ma mĩgũnda kaĩ mũtangĩiguithania outside the court. Mũnine ndeto ici nĩgetha mũhiũhie. Tondũ mũgũnda ũyũ rĩ no ũrĩ lose value. Imagine. Haya mĩgũnda ĩno nĩ ũraririkana tũkĩrwo atĩrĩrĩ haha nĩrĩ gũthagwo igoti. Nĩ ũraririkana? Nginya freehold. Ciothe. Ũguo rĩ mũgekora mwĩna mathirĩ mũkendia mũgũnda ũyũ mũrĩhe mathirĩ handũ ha mũgũnda ũyũ mũteithie. Reke tũhiũke thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation nĩgetha tũthiĩ tũinĩkĩrĩirie ũguo nĩ tondũ riũa narĩo rĩtietagĩra mũthamaki. Na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ niĩ ndĩrenda kwambĩrĩria na ici kĩtũkambĩrĩria na ici cia thukuru. When public schools leave the poor behind, state faulted for failing to increase funding to match inflation. Na tugakĩrwo atĩrĩrĩ approximately 1.13 million children a thukuru cia mũthingi are out of schools and nearly half of the secondary schools going students are not accessing secondary education at the appropriate age. Na tugakĩrwo atĩ 5 children from the poorer family on average get almost 5 fewer years of schooling than those from richer families. Ni horo wĩgiĩ gwĩkĩra report ĩno rĩra expose wagi wa ũiganania wa Kenya's education system. Kũrĩa kũratuĩka majority of learners thĩinĩ wa public schools thukuru cia thirikari itagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrĩhio onakĩ. Itagĩrĩirwo kũratuĩka atĩrĩrĩ arutwo acio makoragwo lag behind ũkĩcompare na arĩa me thĩinĩ wa public institutions nĩ tondũ wa inadequate funding, kũnyiha kwa arutani na kĩrĩa kĩretwo congestion. Nĩ aciari matwarire ciana private schools tondũ private nĩ kũrathomwo. Aya me public rĩ wambe ũmenye challenge yao nene matirĩkagia syllabus. Tiga rĩu nĩguo rakĩongereirwo arimũ matirĩ na arimũ aiganu. Ũguo andũ aya rĩ matirathoma kana quality ya gĩthomo ĩrĩa ĩ public schools no thiũrũre kũrĩa kwanyu na ũrore gũkũ gwitũ. Ũngĩrora Ndũma ũrore Kerwa actually ĩkoragwo ĩkĩrigia thĩinĩ wa cukuru ciothe iria ciĩ Kikuyu sub county. No anyita no private schools ciĩ mbere. Ũguo tũgĩthiĩ kuma primary tũthiĩ junior secondary tũthiĩ high school, ciana iria ciĩ private nĩcio ciĩ mbere na marks. Koguo nĩcio iroywo national schools, nĩcio iroywo provincial, iria twetaga provincial, iria twetaga county thaa ici na inter county. Ũguo twana tũrĩa rĩ nĩ watũhe chance njega ya kũhĩtũka. No aya othe me public school tondũ ũrĩa ciagũire nĩ ũndũ ũrĩa nginya kũrĩa Ngũrio Nditũ na Kandeng'wa rĩu ndagweta cia gwitũ nawe ũgwete cia kwanyu ũcimenye atĩ onawe mwenyewe kĩhumo ndũngĩtwara mwana kũndũ kũrĩkũ tondũ mwarimũ ndararĩkia syllabus, mwana ndekũhĩtũka ũrĩa gũkwagĩrĩire. Ũguo mũkĩtũ slots iria ciheanĩtwo cia national schools ndũngĩona.
Riu haha niho na thirikari nayo ri ni ta yarekereirie public schools ndiraheana capitation in time. Turero atiriri report ya Auditor General gatagati ka mwaka 2020 to 2024 ni gukoragwo kwina funding gap in capitation to the tune of 17 billion. Agikorwo mbeca ici bilioni 17 itikinyire cukuru ri umenye mwarimu ndagithomithia umenye uria urugaga ndararuga umenye uria ukwagirirwo ni gutunga kigerio kana uria ukwagirirwo ni ku examine ciana ici ndari present. Riu gakora atiriri kuria public schools standards ni ciathie thi ni tondu matire naki adacho gutina progress to taru ogrona ri free primary education capitation palana has stagnated hari 1420 since 2003 uririkane atiriri ni riria Kibaki augire ciana ni iroke. Imagine na inflation ikoretwo is consistent at a maximum 5%. Tara kuma 2003 nginya thaisi ukiongagirira 5% ati thogora wa irio tondu indo ici ciheanagwo ni undu wa irio mabuku you know tuition maundu maya makoretwo makiongerereka. Time value of money ika ni eroded value ya mbeca ici maheagwo no maraheo the same o iria maheagwo 2000. Oguo thirikari ni yagiriru no gukorwo ikatiriri ndi nyoro wa kiharuri ndigwire akirehe thina muno ni tondu wa maundu ma funding ya thukuru na riga kwina mubango wa gutucokia back kuma tucoke tu tuothiri ndware githomo gigio kina Kibaki ko tucoke ru miaka yana kutu na kukienda na arakorwo akiuga we ni akurugama ni akorwo muharino wa mbere kuregana na rikinya riria thirikari ya kugeria kucokia marihi mathukuru-ini na njira kuima wa thukuru capitation tondu mathukuru ma capitation ni gwitie magwitie ciari mbeca ikwirwo igukatera ya moi ya cost sharing moi ya migwire cost sharing kuga cost sharing ni huwa atiriri muciari arihe kindu nayo thirikari irihe kindu kinini uguo muciari no ukuriha kindu kinene ndeto tugo tukimianirira makiria tareke tuthino ya ruto na nguni. I'll deal with goons. Hari rugongo ndona President William Ruto atini arutite mukana mururu against aria othe makoretwo makihuthira nyanake gukorwo magithagathagia kana gukorwo makiharagania micemania ya andu na kwiganda gwitikira ati the president directed Inspector General Police Douglas Kanja athie na ihenya muno, I mean to move in speed, ni move kana with speed against individuals who hire the youth. Rure urari watiriri ino ni nguni irariria nguni iria ingi so who is speaking? President ri aturite tikitie nguni na aturite nguni kuma wa K92 ni uraririkana riu ni ta kuga atiriri ngari ri ikureithirie kana hitiri iretere nge wa mutiri koguo haha riu atiri undu aro tondu cera ria president ria guku Nairobi matuko mwakoro uyu ri ni tuonire bishari njuru muno makiria ya nyanake iria ciaumaga thutha micemanio yake na igathie nyanake icio ni ciatunyaga andu indo muthenya barigici na mari musafara-ini wa president kurika cera ria president yathiuruka guku mucwana ndiraririkana no ririkane o mena protection ya borithi rungirora borithi ri matimahutagia nginya guku Nairobi yakire guku CBD ona hindi no kurari na ithurano ngirora mini polls icio ri thigari yari nyingi muno na guoka guns ici na batoni citiroragio tondu me mwena ki me mwena omwe kuu ni gu condone violence na koguo president yakiaria ona ni urarigwa araria mwena uyu agikaga mwena uyu ni uririkanaga haria Bible yugaga mundu wa miario kana wa minua iri tondu arario na areka uguo no yet areka the same tondu turamwacima jeni ki harari ni tukwaria nake ndeto ici muno ni agutwira uria arona kurathi na mbere itikira tumurike tondu ri reka ta ithatu ri tumurike andu anake amarakua thini wa gatheti ya The Standard kansathi kabere ati hit by Russia's war tondu riu ri ni undu wa mathina maria meguku ri mundu ni arathi kwiyethera tukaga uboco ni uboco taru family hena mwanake kuma kule mwena wa Rwaka na ari mutarithia wa bathi tru you know a matatu driver
ahenereirio ati athie kuria mwena wa Russia kana bũrũri wa Russia na ukorwo akinengererio kawira kega only to be forced into military service and killed on the front line in Ukraine. Ha na andu merore muno tondu ni twendete muno guthie nja na ni twendete muno uhoro wa dirham. Dirham ni mbeca cia Dubai na ni twendete muno uhoro wa dollar, koguo ni turenda guthie ha urathie ri nake mundu uria mugutwari ri ndarakwira ma ati agutwara ku uguo gekora kuria Russia, kuria China, kuria Israeli ugekora wi front line ni kuruira uraruira bururi utari wanyu. Na riu ri ukiruira bururi utari wanyu ri ona okorwo ni ugukiritwo ni ugukirihwo ri ugakwira hauma haria ni undu wa desperation iria iguko na andu aya ethi twirore muno twana tuna mane twathite go ati ugithie bururi wa nanja ukorwo ukimenya wega niki wathiu irirwo ro tondu andu ni marahenio na ti conmanship ni ta game thondeke no ririkane mutua niwe wariba no atuire ku gutwara andu ati marathie kiria makiuka kwa line guku Nairobi uti ku mutua ndegukora watwaro Germany mutua ndegukora watwaro Russia mutua ndegukora na kwina bara nyingi muno iraru to icio ona aria magithire Haiti githe nduraririkana na acio matwarwo ni thirikari manyitanĩire na UN na mathie kuria ri ndumenyaga condition yao uria ehana ona thina ni atire to guiga mundu ni amenye kuria arathie wika tariu mundu tariu for example ri hene ngerekano na muthuri wa ndikwara tumwarie muno family yake ni atigie ciana inya na mutumia ni ati we gutire muzinga nduyu iguaga wagambio koko ukainama ucoke uthie kurio nengerwo training ya wiki kana thiku wirwo uthie haria mbere ni watu mobile na hindi ino riu bara ero raro ari ona ti bara ati isiroko ati isi cia Sudan na haha ino ni international kugo ginya military might ire rahuthirwo ni nene muno uhoro wa misingere rahuthirwo uhoro wa ifaru ini rahuthirwo yani mwambiririe bara mucoke mwethe andu aria angi mothi makora nigetha magekio that is wrong no uririkane guturite uguo ni uririkanaga guka wanyu makiuga mari Bama mathiete nao Bama githeti guku gwitagwo Myanmar Diamond ni atwira riu ri ona twendete mathire kurua matakumenya Diamond ni atwingata tondu Europe ikorwo na proxy wars turi aria na tucio makiria nere thegio wire Diamond ni thegio ni gutuhe kahinda kau agutetera Wanjiku no mugithie kuria nja mukirori tondu riri uthekio ti kwendwo ngatho cia mwanya asante sana tumana kijana mwalimu thina studio citu thini wa ikereka ria Njoki Muhungairwa riu tukuingira thini wa uteti ni turagukorwo twina mweshimiwa Mũmbunge Jane Kĩhara mweshimiwa wa kuria mwena wa Naivasha Naikuru na ni umwe wa aria very strong thini wa mwena opposition ni ukorwo githutariria niki kirathie na mbere ni maya marahuthira guns niki kiratumira iturwa cia ubunge ikorwo cikiponyoka kuma moko-ini mao ni strategy ri kumenaga guthie na mbere ni tondu 2027 no iragioka tukwamba guikiria ro hanini ndukavacie mitambo no gukanya benyo ni kijana wori murango wiraga mundu ni oragira ikombe-ini ni ndiracoka Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial *811 *630#.
Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Oya, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria nĩ twacokereria na nĩ ngũkũhete kĩrĩko ĩgwĩcia nĩ kĩrĩko nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩko nĩ thirĩ na ndakwĩra tũgũkorwo twĩna mheshimiwa wa Naivasha mũmbunge Jane Kĩhara na nĩ arĩkĩtie gũkinya na ndakwĩra nĩ mũndũ arĩa very strong thĩinĩ wa opposition na nĩ kĩrona nĩ wega twĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ĩkaĩ thabarĩ ĩno mena mũbango ũrĩkũ na kũratuĩka aingĩ ya arĩa me thĩinĩ wa opposition nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩega kĩraruta wĩra na thirikari kana na President William Ruto mũndũ akanengerwo kĩrĩa aranengerwo agakũmba agaikia mondo akoiga rũciũ nĩ rũkendirĩra. Nĩ mũbango ũrĩkũ menaguo wa gũtigĩrĩra ndeto ta ĩno ndĩgũcoka kuonekana rĩngĩ